Niaragua, Saitani, Niaragua, we, Moiso, Muthuri, Timutungatiri, Wakanitha, wa Judah, Altar of Victory, Kahawa West, Ogweto, Apostle John Paul Moses Masharia Mureithi, Niayumiretie, Enyihetie Muno, Nahehe, Jakete, Take, Na Akahoya, Mukurino, Wawe, Dimwega, Muthuri, Ti Mr. Wonderful, Faith, Rukaragu, Wamuraya, Urekeri, Aposto agika uguom hado ineha adu area maranya yaka video keho karia koiro dhuda wa live session ya gusagithi ya besa haria mari na karo katru na mirako bebe wake reu mare kia madamu omwe akeigerela rebo igoro agikoya akauga saitani niaragwo nao amo keria makauga niaragwo niaragwo reu kaudo kaugago sokera sugo isio gagetuma ado maigwe takurero karago arago ede tiguo kwari hau hau ado makiabia go commenti live ine eyo ogwo maiguaga takurero ate karago arago na ke karo todo niwe wari hakuhe na thimo iria yari live akiabia go thoma commenti isio agethekaga nao othe hamwe makamu kiria mitheko mateko menya wega nikigia kenagia karo o hau nako katururi akiambia gusokera ciugo icio ciandikitwo komentini atikarangwa rangwa ema reu ado makioya ka video kau makianjia kuga ati Petro ni agirwo gitiyo uduria reu apostle eyumiritie gutheria wega na oho ri akahoya karangu urekeri hado ini ha asio othe maroigaga uria gutari amu onawe ungithikiriria ka video ka wega ri eo thikiriria wega wekinyeire ni ukuigua hatire hado karangu aragwetwo ni muhutiko wa ado aria medaga ogucungiriria ngui nendaini na mangirotoma ta thikiriria ka video gaka karerwo ati gatumurite ngui ucoke uigue apostle agitariria aporojini yake Nĩndamũgeithia inyuothe ngwĩhoka mwĩ thayũ na Ngai no amũmenyereire wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle John Paul Moses Masharia wa Mũrĩithi na nĩnyendete Ngai. Niĩ na Ngai twĩ ndũgũ. Nĩndauga njũke twaranĩrie ta bamĩrĩ ĩmwe ya online kana ta ciana cia nyũmba ĩmwe. Ũndũ wa mbere ngwenda kuga, niĩ John Paul nĩnyendete kũrũngwo, nĩnyendete gũkorektwo na nĩnyendete kwĩrwo ma. Ona ngĩigua mũndũ akiuga atĩ harĩ ũndũ
Apostle John Paul anoneka agika uria gutagiriire. Kana hena mithiere dona Apostle John Paul enayo itaroneka ere mithiere yagiriire. Nigukena genaga nikumenya ni hari mundu uikaraga akidoraga muno ni atia ndireka ni atia ndirauga na mithiere yakwa na mundu ucio nikundaithia arandaithia kwimenya kwirunga ringi ona gwitaukwo kana kuhota guikara na njira iria yagiriire. Mugikuyu augaga kimenyi umwe ndaturaga na maandiko maugaga nake muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Ni undu wa uguo ni ona ngiigua mundu akiuga undu unjigie nie John Paul ni gwiciria ndiciragia na ngeita kamucemanio. Undu ucio mundu ucio augari kana undu ucio andu acio maugari nie ta John Paul ni ha ndina thina ni habataire gucenjia kana gwithondeka. Ucio niguo mumbire wakwa na ni ndirakara tondu this one thing I know hingo ciothe every time you are being corrected don't feel like you are being criticized. Wangikorwo ni ui correction iria urakorektwo kana mundu uria uraria uria auga waigua tauga uru kana tauga uria utekwendaga ndeto icio arauga ni uramenya ati ndeto icio ta mundu wina ugi wa ungai ni cia gugutethia gwiciria muno uhoro wa uria uguikara kana uria ugucenjia kana uria ukurora mithiire yaku na mikarire yaku. No ni hari undu umwe ngwenda kumwira ciana citu. Ti wega kurera ngui tondu ni kuri andu monaga mundu ekira video ringi guku social media mundu ucio ni hari kaundu ekwaragiriria na o mundu ni ari mawoni make. Tutire maoni mahanaine. Asha. Ni hari undu ingika we wone ndeka wega. Uyu ngione uu ndaneka wega. Na ringi hagie na mundu ukuona mahitia moneka handu. Na aarie iguru ri mahitia macio kana kaundu kau aronire. Mundu ucio tigwika areka uru. Na ndubatere kurakara kana kuigua ta urakriticizwo ubatere kumenya ati mundu ucio ni kugeria ni kuona aronire hihi undu na muonere wake arawonire utari undu mwega. No ni kuri andu mete maingagira video-ini cia andu ringi mundu ni video ekira ukona andu ringi ni kuri andu angi ma ndika gwitagwo gutororu ukona ni maruma mundu ucio ni manjia kumwira atia ni manjia kumwira atia. Nii undu uria ingi muthaitha ciana citu ungihitukira video-ini ya mundu na wone ndeto iria araria ti njega tiga gukomenti na utige kuuga undu tigana nake na kungikorwo nuona undu ucio arauga andu ni waigua ndunakena mutigire ngai. Hari undu ungenagia wa ngai. Ngai atuaga ciira na ma na kihoto na ni ndamwira o ringi mugiko augaga kimenyi umwe ndaturaga na muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Ni hari hindi ndari uhoro-ini tondu wa riri ni hari hindi number one ni mukuririkana nie riria ndatwaritwo thibitari ni karango wa muraya kuria India ndina colon cancer. Ndathire ngionwo India ndina cancer
na ndĩna multiple organ failures na madagĩtarĩ makiuga ngũtũra nyua ndawa mĩaka yakwa yothe. It is in public domain. Na kĩrĩa gĩtũmaga nyue ndawa kana gĩatũmire njĩrwo ngũnyua ndawa mĩaka yakwa yothe nĩ tondũ organs ciakwa nĩ weak. Rĩu nĩkĩo ngĩtũraga nyuaga ndawa na nyuaga ndawa cia nuthu mirioni o mĩeri ĩtandatũ yathira. No nĩ njũĩ atĩ ũguo tiguo Jehova Ngai atariĩ, na rũgano rũu Ngai nĩ ekũrũcenjia tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Na nĩ araĩkinyire hĩndĩ nĩ tondũ wa kũnyua ndawa mũno higo ciakwa iratuĩka overwhelmed, iranjia kũfail. Nĩ ngĩkoretwo ngĩthondekwo gũkũ Kenya, no maranjĩra wega nĩ njoke o India tondũ nĩo mena history ya ũrĩa mambanĩirie na niĩ. Na kũu maranjĩra acio mena alternative kũringana na ndagĩtarĩ rĩu ũrĩa aranjĩrire. Tondũ higo yakwa ya mwena wa right nĩ ĩimbĩte mũno. Na tũgĩkĩambĩrĩria gũgĩcangithia gũcanga mbeca. Tondũ kũrĩa India nĩ ndamwĩrire mbia cia India nĩ irĩ value. Ũkoraga wathiĩ na mirioni ya Kenya, wakinya India cigatuĩka ngiri kũu macitaga rupees, cigatuĩka ngiri magana matandatũ ma 50. Twacangithia mbeca mũthenya ũrĩa twacangithirie twarĩkia gũcangithia rĩ, agĩkĩgĩa na tũkĩina rwĩmbo, no twainaga nĩ tondũ wa gũkenera Ngai atĩ nĩ atũhotithia gwĩka ũguo. No nĩ kũrĩ andũ marekondire live ĩyo na maranjia gũtũmanĩra ĩsambacĩtwo social media kũndũ kũingĩ atĩ twainaga tũkiuga atĩ Karangũ nĩ arangwo. No rwĩmbo rũu rugaga caitani nĩ arangwo, ona ũngĩrũthikĩria wega ũrĩa mũrauga. Na ndĩmũrie, niĩ mũthuri mũgima na hakiri ciakwa ithano na ũgima wakwa rĩ, no ndũgame atĩ thikĩrĩria andũ makiuga Karangũ nĩ arangwo ndĩmeroreire? Ĩ hihi nĩ mũĩ Karangũ nũũ harĩ niĩ? Ũcio nĩ mũrũ wa maitũ, na kwanza niĩ ona ndĩmuonaga tarĩ baba umire mbĩrĩra-inĩ akĩriũka. Tondũ maũndũ marĩa njĩkagĩra behind the curtain nĩ maingĩ mũno. Ona thibitarĩ icio ũraigua thire thibitarĩ, ndĩrathiĩ thibitarĩ no Karangũ ũcio. Wanyona handũ ngengete ndĩna kariri kana ndĩna thayũ no Karangũ ũcio. Nĩ harĩa maũndũ maingĩ itangĩigĩrĩra metha-inĩ handĩke manĩke andũ makĩmenye ma, tondũ maũndũ mangĩ ekaga arĩ we oĩ arekĩra mũrũ wa nyina kana mwana wa ngũriai. No andũ nĩ marendire kũhana ta megũtũhũrithania na Karangũ atĩ tũracangithirie mbia ciaigana tũranjia kuga Karangũ nĩ arangwo. No ũguo tiguo, na niĩ ndingĩka ũguo. Na angĩkorwo video ĩno nĩ ĩkinyĩrĩte Karangũ wa mũraya, I apologize on behalf of andũ arĩa othe twarĩ nao haha. Na niĩ kĩrĩa ĩtũmĩte ngorwo ndĩ gĩtanda-inĩ nĩ bed rest ndaheirwo nĩ ndagĩtarĩ, iriga address ya gũkorwo atĩ kidney yakwa ya mwena wa right nĩ ĩratura mũno, ngĩheo bed rest. Ũguo angĩkorwo video ĩno nĩ ĩkinyĩire Karangũ wa mũraya, I apologize on behalf ya andũ arĩa othe twarĩ nao. Because it was never meant gũtanish kana kwaria ciugo itarĩ njega cingĩthũkia ngoro yake. Na mũtikanende rĩngĩ kwandĩka comment kana kuoyaga kũrekondaga maũndũ ũgathiĩ ũkandĩka mũgarũ na ũrĩa waigua. Tondũ ona ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu ũrĩa rwainagwo rĩ, rwainagwo wega, caitani nĩ arangwo, caitani wa mĩrimũ nĩ arangwo. Actually that was the main reason of kuga caitani nĩ arangwo. Tondũ niĩ ona kuma mĩaka ĩrĩa ndarwarire na ndarwarire since 2018 nĩrĩo ndambĩrĩirie kũfight na cancer. No na nĩkĩo organs ciabĩrire, tondũ ndũrĩte nyuĩte ndawa mĩaka ĩyo yothe na ndokire kũmenyeka ndĩna cancer 2021. Nĩngwenda kuga mũndũ ũrĩa wekire recording ĩyo na akĩandĩka atĩ tũraugire atĩ thutha wa mbia cia Apostle John Paul mirioni ĩmwe na nuthu kũigana
koranga karango na kwina ndiũĩ kana nĩguo akĩandĩkĩte kana andĩkĩte kuga karango nĩ arangwo kana makaina karango nĩ arangwo harĩa ũrĩ ma nĩ ũrahĩtĩirie no nĩ ngũrekeire na ngai arokũrekera na andũ aitũ rekei ndamũthaitha nyihĩte mũno rekei tũtuĩke andũ a kwendanĩra wega rekei tũtuĩke andũ a gwĩcirania meciria mega na ma thayũ rekei tũtige gũtuĩka andũ a kwendanĩra ũru na gũtirĩ mũndũ ũhoyaga mũrimũ ingĩkwĩra maũndũ marĩa hetũkagĩra na ruo rũrĩa hetũkagĩra ndiũĩ kana ndiũĩ no ruo rũtiguanagĩrwo nĩguo mwĩko augaga ũguo noguo ngwendaga kuga atĩ nĩ nda apologize kũrĩ inyuĩ inyuothe my online family na kũrĩ my brother Karangu wa Mũraya nĩ ũndũ wa video ĩyo kana nĩ ũndũ wa nyĩmbo icio ciainirwo kana nĩ ũndũ wa ciugo icio ciagwetirwo na mũndũ ũcio warekondire recording ĩyo na akĩandĩka atĩ twaugua Karangu nĩ arangwo I apologize to all of you, my online family at large, and I apologize to you, my brother, Karangu wa Mũraya. Nĩ ũĩ niĩ ndĩ mũrũ wa nyũkwa na nĩ harĩ mĩhaka itangĩkĩra. Na Ngai witũ amũrathime mũno inyuothe, na tũrĩa mwendete, ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. God bless you. Njeri Fotera, ceceni ya Mũcenene kuma hathĩinĩ wa YouTube gĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene ni njĩtagwo Mũcenene ki wĩ gatũ.